Regina Wanjohi athamire itũra-inĩ rĩrĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Aratarĩria atĩ wenji wa kwarĩcia mũthanga ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda ũcũngĩrĩirie mathĩna kĩũndũri ta kũrĩ aikari, na ona thengia ya mateta gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcenjia. Tunakaa kama hatuko Kenya by the way. Mahali tumefika mwisho. Tunajaribu kuambia tutaki Kwale, hata wengine walitutusi jana. Ati tunakataa machukue maelfu ya pesa, mamilioni ya pesa na shabani yao. Kware ici cienjetwo hakuhĩ mũno na barabara hamwe na nyũmba cia aikari, amwe magĩtarĩria atĩ ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho amu ndagĩka o yothe nyũmba ciao ciaya kũmomoka. Kuja wakinunua ploti ya jirani mwenye hajajenga, wanaanza kuchimba, wanachimba mpaka kwa ukuta ya nyumba yako, inabidi wauzie venye wanataka. Na kama hutaki, kwa kusema kweli, hata ukitoka nje unaona mtoto ataanguka. Ninunue hapa, nikae hapa, nifumuzike hapa, nikuwe siendi nyumba ya kukomboa. Nikihamishwa hapa nitaenda wapi? Rĩrĩa Kware ici irenjwo, rũkũngũ ruothe rũcokaga mĩciĩ-inĩ ya aikari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa mĩrimũ ya gĩthũri. Unakohoa, unaenda hospitali, unakunywa dawa. Ukikaa mwezi siku kadhaa tena unasumbukana, homa ndio hiyo juu ya fumbi. Sasa hii hata kwangu kuko na chupa 3 nimenunua juzi ya dawa ya homa. Mtoto ukisikia na kohoa unampea. Turamenyithio atĩ gũkũ ndũngĩona itata rĩa maĩ matheru ma kũnyua na ona ũtheru mĩciĩ-inĩ nĩ thĩna kumana na rũkũngũ rwa mũthanga. Miaka 3 tunakula fumbi tu, maji wezi kukunywa ni fumbi. Labda utafute maji uweke mahali kwa nyumba uone kitu ya kukunywa. Nguo uwezi ukaanika nje, inabidi uanike kwa bafu ikaukie kwa nyumba, sababu mchanga uwe inafunika mpaka mabati. Mpaka maji yenyewe uwezi ukaweka nini utege maji, juu utatega itakuwa tu vumbi. Ica ikuhĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire aciari arĩa marĩ na ciana cia thukuru nĩ atĩ maraumagaria ciana ciao thabarĩ ndaya, kuona gũtirĩ barabara ĩtigarĩte ĩngĩgereka nĩ ngari. Watoto wenye wanashukuliwa ndio waende shule, hakuna barabara, gari haziwezi fika mahali hapo kwa sababu barabara zimembomoka. Watazika, watatira hii barabara ikuwe safi. Wapi wakishamaliza kuchimba wanaenda. Sasa hata barabara ya kuenda upande ya JB tukiwa hapa kwetu huwezi pita hii barabara. Tayari hata watu wa marori wenye wamechimba hiyo kwa sasa wapitii hiyo. Wanakuja kupitia hii njia ili wasunguke waende town. Aikari aya rĩu nĩmorĩtie thirikari kũhĩtũkĩra honge iria ciagĩrĩire kũingĩrĩra wenji wa Kware ici, gũtigĩrĩra arĩa mararuta wĩra ũyũ nĩ mararũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.